mutuhe inyamwero shera shera gai shera turadime gai shera turadime shera shera gai shera turadime gai shera turadime shera mesheito shera turadime gai shera turadime shera kanida ine shera turadime gai shera turadime shera kodogo de shera turadime gai shera turadime shera shera gai shera turadime gai shera turadime tuoka gokwera ni wagereire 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 tuoka gokwera wigai wito tuoka gokwera ni wagereire tuoka gokwera ni wagereire tuoka gokwera ni wage hallelujah amen. Bwana asifiwe. God is good. So last Sunday, ndari very frustrated muno na niliblow. Baba Esther, our treasurer, akanihurumia akaniokoa, akaniambia kwamba mchungaji, tuta make sure kwamba utakuwa na microphone ambayo watu watashindwa kwa congregation kama ni kujiongelesha na jiongelesha. So akaninunulia a very expensive kind of a microphone. So nikienda huko kununua, tukienda na mtu mwingine nikakataa ingine inakaaga kama akina Ng'ang'a, sasa inakaa funny. So nikachoose ile ambayo sio fancy, and then alafu ili ndiposa Mungu aweze kutubariki. And then on top of that tukanunua amplifier ya church. Kwa hivyo sasa ohoroa microphones kusumbuliwa, it is not going to be there again. Tumpigie Bwana makofi. So Joshua na mtumia wake kwa sababu ya kushukuru, kwa sababu ya fundraising, wakanunua microphone. Leta niziombe. Wamenunua pia microphones. Very good microphones, for sure. So, and that is it. Mungu akubariki sana Joshua. Na kwa hivyo wacheni tuombe. Mungu ni asante kwa sababu ya Joshua, the wife and the children. Asante Mungu kwa sababu ya leadership ya kanisa, kwa sababu ya ile kazi ambayo wamefanya. Na Mungu kuona ile frustrations ambayo tumekuwa nayo. Na pia kwa sababu ya ile kazi ambayo imefanywa na congregation kwa sababu ya Joshua and the wife kufundraise kwa sababu ya school fees. Na through that wakaweza kununua microphone. Zile ambayo pia itakuwa ikisaidiana na zile zote ambazo zimenunuliwa na kanisa kwa utukufu wa jina lako. So ubariki hizi microphones na familia ya Joshua katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless. Tumpigie Joshua makofi. So we are so excited because watu wamekuja church pia. So Mungu, this is a very special Sunday for me. Mkiona nikiwa excited, mumenye na mwadhani. Amen. Because Mungu amenipatia microphone na Mungu akanipatia good numbers. Angalia church iko karibu kujaa huko nini. Amen. Hebu mwambie ila kwa mwenzako, mwambie on behalf of the vicar, thank you so much. Mwambie coming Sunday mtu mmoja tu, hata kama ni mtoto wake ama kama ni son or the daughter. Coming Sunday please, ndoketere kanitha na please come with a friend.
Mwathani, a God who is merciful, a God who is caring, Mungu ambaye ni Mungu wa ajabu, Mungu ambaye anatupenda, Mungu ambaye wakati ambapo tuko so frustrated unakuja through na unatusaidia. Mungu ni asante kwa sababu ya kuleta watu wako Mungu, kuondolea that pain na discouragement of life, and in the midst ya wale issues zote ambayo wana experience in their lives, Mungu umewapatia hope yako kwa nyumba yako. Wale watu ambao wamekuja kwa kanisa Mungu, tunajua kwamba wako na experiences. Watu ambao wanaomba kwa sababu ya mafamilia zao, kwa sababu ya watoto. Kuna wale ambao Mungu wanaomba kwa sababu ya kazi zao na zile pesa ambazo zimekwama kwa madeni. Kuna wale ambao Mungu wako kwa hii congregation ambao wanaomba kwa sababu ya wapendwa wao ambao wako kwa hospitali na wako na bills. Kuna wale watu ambao wako kwa hii congregation ambao wame lose the taste of life na wako kwa depression na stress. Tunaomba Mungu ya kwamba Mungu usikia maombi yetu na uone tu just how weak na vulnerable vile tuko tu, hatutaweza anything. Kwa hii season ya COVID ikafika pahali mpaka hata hewa ambayo umetupatia bure, tuko na that fear ya kubreathe. Mungu unaonyesha to the whole world ya kwamba hakuna vile watu wanaweza exist bila msaada wako. So kwa hii service Mungu, nisionekane nikuwa mchungaji Mutugatiri Mwega Mwemuto. Le leaders wasionekane Mungu, leadership ya kanisa, the beauty of the church Mungu isi to distract. Bali Mungu tusaidie tuweze kuwa vulnerable na kusikia sauti yako. Speak to our hearts, oh God. Uongeleshe mioyo zetu Mungu na utuinue kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Utupatie sense ya kuishi. Utupatie taste ya mutoreto ndo enga imwega. Onto our stress, onto our depression, onto our sicknesses, onto our discouragements. We pray God Almighty kwa sababu ya familia zote, that God Almighty wapatie peace. Wapatie taste ili ndiposa Mungu wakiondoka wakienda kutafuta wa invest kwa watoto wasome na waweze kuwa watu wa maana. And that is our humble prayer, Lord. Msaidie le leader Kaiga yanapo tuongoza the first section of the service. Usaidie kwaya wakati wanapo to lead na worship. Utusaidie Mungu any part mpaka wale watatoa offering, mpaka wale watatoa 10%. Wasaidie wale watatoa extra mile. Wasaidie wale ambao wanatuangalia nyumbani, wale wako diaspora, US, UK and different parts of the world. Atubariki Mungu na usaidie askofu kwa wakati huu anaposaidia diocese ya Marlal kwa sababu ya consecration. Usaidie leadership ya diocese. Mwathani, I am a blessed person because you have given me a wife and children. Mungu ninakushukuru. And same applies to all of us na familia zile umetupatia. Na hiyo ndio maombi yetu ya kunyenyekea katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mabuku maitu ma mahoya, page 7. Page 6. Mwathani aroikara na inyue Na ikare nawe. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokanĩrĩo nĩ roho wake tukiriria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani. Tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningĩ tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake. Turi agai wa utonga wa ithe witu, turi agai hamwe na Mũriũ ni undu wa kweruhio thiini wa roho twekete umwe. Karatathi na hau tucoke na hau thutha namba 4. Na nikugakinya atiri ati ona mbere mutana njitari
nĩ ngamũcokeria ũhoro, ningĩ o makĩaragia rĩ, nĩ ngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmbatie. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte, ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra. Karatathi namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie hau mũhuro. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre nĩ twahera, na ndũgatũre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhĩrie ritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo, ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndemũ twaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna akeha nĩanyamarũraga ngoro ngahatũrũma thĩ noinĩgetere ramuonokia hingo njega ya kũyarathima ngoro yakwa. Mũthamaki mwene hinya igua ngangĩgũtha nĩ wendaga ngwĩhokage na ngwendage thĩ yothe igamo Yesu Kristo nĩakenagio nĩ mwĩhia werirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mĩhia make mothe. Arĩa mariũkĩte na arĩa morete nĩmonekete, na ũtugi wake gũtũra irũmanĩrĩ na inyuĩ. Matukũ ma mĩoyo yanyu
na rĩmũthia. Amen. Kurathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũroge kwĩ Ngai Ithe witũ ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩna ũgooci, njugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tuikare thĩ getha tuthome ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria na rĩkuoneka Akolosai 3. Colossians chapter 3 twambĩrĩria hau 12. Akolosai mũrango wa 3 hau 12. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe, wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha na wa gũtugana na kwĩnyihia na kũhorera ona gũkirĩrĩria, mũgĩkiranagĩra na mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ mũtetanĩtie na ũrĩa ũngĩ, kĩohanagĩrei inyuĩ ene o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. Ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe rĩ, gĩagai na wendani, na nĩguo wohanagia maũndũ mothe hamwe nĩguo magĩrĩre kũna. Rekei thayũ wa Kristo ũteithũranage maũndũ mothe ngoro-inĩ cianyu, na nĩguo mwetĩirwo mwathagwo nĩguo, kuona atĩ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, ningĩ mũgĩage na ngatho. Rekei ũhoro wa Kristo ũikarage ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu, ũkĩmũhĩgagia na ũũgĩ wothe, na mũrutanage inyuĩ ene, mũgĩtaranaga na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Ngai mũrĩ na wega wake thĩinĩ wa ngoro cianyu. Na ningĩ atĩrĩ, maũndũ-inĩ marĩa mothe mũrĩkaga, mũkĩaria ona kana mũgĩka ũndũ ona ũrĩkũ rĩ, mekagei na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho na ũndũ wake. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũgame tũnyitane na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo, karatathi namba 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na roika ĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na ĩkamũkua gũkwacithĩra memo na arĩa makuĩte. Na nĩngĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũherwo kwa mehia,
na kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare nawe. Kei tũhoe. Hoya ina nĩ mũkũheo. Matha ina nĩ mũkuona. Ringa ina nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete wee. Wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twĩyũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa tuohagĩra matwĩhagia. Ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo na tene. Amen. Page 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa mahoya karatathi namba 481 na nĩguo nĩ mũthenya wa kiumia wa 17 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Ngai we mũthamaki witũ na mwendi twana, nĩ ugĩte atĩ andũ othe arĩa makagaya ũthamaki waku magĩrĩire mehananie na twana. Tũhingũre maitho na ũtũme wĩtĩkio witũ wĩhande wega na tũgwathĩkĩre. Ningĩ twĩtheme kũheanio nĩ ũtonga wa thĩ ĩno, no makĩria tũkue mũtharaba na tũkũrũmĩrĩre tũrĩ ehokeku, tũtegũcoka na thutha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Amen. Karatathi namba 31, tunyitane hamwe article 23, tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ tũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtũũre marĩa mothe matũrutĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Page 33, tũhoe twĩ hamwe, tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tongoria na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagĩe mwĩhia-inĩ kana tũtuone ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ. Tongoria maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Na page 34, article 26. Tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha hau 27. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu aitũ, atungatĩri na andũ arĩa othe a kanitha waku hinya wa Roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega, na ningĩ nĩgetha mũgũkenie ma maitagĩrie mĩrĩre kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mothe mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩri Jesu Kristo atĩo. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Jesu nĩ mwega. Jesu nĩ mwega. Tũroiga atĩrĩrĩ thikũ ici, wona wakoma na wokĩra ũgakururĩra. Bwana asifiwe.
na wokira na watukithia ugeka atia koguo wero Bwana asifiwe ugakena tondu to muhaka ungiriho mwathani arogocwo to muhaka ungiriho mwathani arogocwo na tondu wiho kenera Ngai tondu ti undu wikite nga ti mbia urutite aca no kwendwo ni nga. Praise and worship muke muteithani na kwaya mututwarithie mutuinithie nyimbo cigana ona cia mahoya njoke he Leader Grace aturikirie uria mwathani ekumuteithia. Ngai turugame kanitha tugoce mwathani tondu ni atwikite wega. Ngai uyu wanyumbire ndimwendete, Ngai uyu wanyumbire ndimwendete, Ngai uyu wanyumbire ndimwendete, ndimwendete mwathani na ngoro yakwa mwenda. Ngai uyu wanyumbire ndimwendete, Ngai uyu wanyumbire ndimwendete, Ngai uyu wanyumbire ndimwendete, ndimwendete mwathani na ngoro yakwa mwenda. Nikyo nikumugoca nikumwenda, nikyo nikumugoca nikumwenda, nikyo nikumugoca nikumwenda, ndimwendete mwathani na ngoro yakwa mwenda. Nikyo nikumuhoya nikumwenda, nikyo nikumuhoya nikumwenda, nikyo nikumuhoya nikumwenda, ndimwendete mwathani na ngoro yakwa mwenda. Nikyo nikumwinira nikumwenda, nikyo nikumwinira nikumwenda, nikyo nikumwinira nikumwenda, ndimwendete mwathani na ngoro yakwa mwenda. Nikyo ngumuhoya nikumwenda, nikyo nikumuhoya nikumwenda, nikyo nikumuhoya nikumwenda, ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngumwenda. Maundu ni mega, maundu ni mega, Yesu agithamakaga. Maundu ni mega, maundu ni mega, maundu ni mega, nituge maundu ni mega, maundu ni mega, Yesu agithamakaga. Maundu ni mega, maundu ni mega, maundu ni mega, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, tuimbe mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni amehakikisha. Mambo yote sawa, mambo sawa sawa, tuimbe mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, wambarare Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambara we munene Ngai wa Ngai ciothe, we munene, we munene Ngai wa Ngai ciothe, we munene, twagutea Ngai wa Ngai ciothe, twagutea, twagutea Ngai wa Ngai ciothe, twagutea mugoca Ngai ngoro kenete, meciria makwa nĩ matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai, ĩni gũtirĩ ta, ĩni ngũgoca
Araria enina dakogosha. tware mbere ya Ngai umucokerie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire. Ĩra Mwathani nĩagĩrĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana kana ũtariĩ take. Nĩwe ũtũmĩte tũkinye haha rũcinĩ rũrũ, na koguo wĩna gĩtũmi ona niĩ ndĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Mwambararie mũtũgĩrie mwĩre nĩagĩrĩire. Ũngĩkorwo wĩinamĩte ngoro rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani arĩ ona hinya, Mwathani nĩ mwĩhokeku, ciĩranĩro ciake nĩ na amina, nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mwambararie mũtũgĩrie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩ twakena mũno mũthamaki na twatĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari mũthamaki wa gũtũũra. Thengio Baba nĩ tondũ wa gũtũngania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho we ũtũũraga tene na tene mũthamaki mwega. We ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu na kĩa ũnene Baba. We acknowledge, dear Redeemer, that you are our God. We acknowledge, my Father, that you are our strength. We acknowledge, my Father, that you are our keeper, dear Redeemer. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya twanyiha mũno Baba,
tũrĩ ta family ya St John's Mwĩmuta mũthamaki wa gũtũũra makĩria mbere nene twahera mehia na mahĩtia marĩa ũngĩtwĩcukĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũĩ Ngai wakwa nĩ twĩhĩtie tũkĩona na tũgĩciria na tũgĩka maũndũ matiganĩte Ngai twakĩnyiha mũno nyara-inĩ ciaku tũgĩkũria wĩtĩkĩre gũtũtheria na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda Mwathani nĩ wega Ngai wakwa nĩ tondũ wendo waku ndũngĩhananio na kĩndũ ona kĩ Jehova kuona atĩ nĩ twĩhĩtie na tũkaga irathimo ciaku Ngai na no ũra insist gũtũrathima na gũtwĩka wega amũkĩra ngumo na ũgoci mũthamaki nĩ twagũkumia Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ Baba twagũcokeria ngatho nĩ tondũ tutikomete itanda-inĩ Mwathani ona maũndũ maritũha mũthĩnjĩri ũrĩ tharĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya Baba thengiũ Ngai wakwa nĩ tondũ ona mbeca ciaga Baba ndĩrehoka mũthamaki wa gũtũũra tũtirarĩire ona ũmwe witũ Ngai twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twoiga mũthamaki mwega wĩtĩkĩre gũtũnyita na guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu nĩ tondũ ũguo nĩguo twĩrĩire Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya Jehova Ngai ũratwĩra tũtikae gwĩtigĩra kuona atĩ nĩ ũgũtũnyita na guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu na nĩkĩo nĩ tũrĩ na ũcamba rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kuona atĩ mũthamaki mwega ũrĩ mwena witũ Ngai twagũthathaiya Baba mwega twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova Ngai twoiga kaba gũkorwo tũrĩ mwena waku Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ we give you all the glory and we worship you Lord tũtingĩhota tũtarĩ nawe kuona atĩ Ngai wakwa nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani twacokia ngatho nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru Mwathani twacũthĩrĩria kanitha nĩ hakuhĩ kũihũra Ngai thengiũ Ngai nĩ tũka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai thengiũ nĩ tondũ wa gũtũtua matigari na ũgatũhe hinya Baba wa gũka thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ gĩaku Ngai nĩ tondũ ugĩte harĩa erĩ kana atatũ magomanĩte Jehova Ngai your presence will be with them mighty Father na nĩkĩo nĩ tũrĩ na ũcamba na tũgetĩkia atĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ na tũgetĩkia atĩ mĩtũrĩre itũ nĩ kwagĩrĩra twatuĩka gũtongorio nĩwe Ngai thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa gũtwĩka wega thengiũ nĩ tondũ wa kũririkana bamĩrĩ citũ Mwathani kĩoya gĩaku kĩratwĩra atĩ nĩ ũrakarĩte nĩ tondũ wa andũ aku gũthinĩkanio Ngai ũroiga atĩ nĩ ũramacokanĩrĩria mũthamaki wa gũtũũra gĩcokanĩrĩrie bamĩrĩ citũ Mwathani ũciĩke wega Jehova Ngai kũrĩa ciũrĩtwo nĩ hinya Mwathani twahoya ũciongerere hinya kũrĩa magĩte thayũ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ you who is the Prince of Peace tũhe thayũ nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku Ngai ciana citũ Mwathani rĩ nĩ tũretĩkia nĩ ũracicokereria Ngai makĩria kanitha-inĩ waku mũtheru Baba mwega nĩ tondũ nĩ ũkenaga nĩ andũ arĩa makũgocaga na magũcokagĩria ngatho ũratũringĩrĩria tũgũtungate rĩu tũrĩ na hinya wa mwĩrĩ nĩ tondũ matukũ nĩ maroka Ngai rĩrĩa tũkaremwo nĩ gũgũtungata Ngai gĩtũteithie gũgũtungata na gũkwenda ũtũteithie gũgwathĩkĩra Ngai gũgweterera tũtegũthethũka Jehova Ngai ũtũtwarithagie na mbere mũthamaki wa gũtũũra nĩ tondũ nĩ tũkwendete Jehova thengiũ nĩ tondũ wa andũ ayaku Mwathani o mũndũ arĩ na mabataro make Ngai o mũndũ arĩ na mabataro ma mũciĩ wa gwake Ngai niĩ ndahota gũkorwo ndimoĩ Mwathani no we wonaga hitho-inĩ Jehova Ngai ririkana mũndũ o mũndũ rita rĩake Ngai kũrĩa kũrĩ na ndwari Mwathani cia andũ aitũ mũthamaki wa gũtũũra we Ngai wakwa ũtũũraga tene na tene ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ tuĩka wa kũhonia andũ aku Ngai tuĩka wa kũmaririkana Jehova Ngai na nĩgetha Mwathani magũtungate matarĩ na ũndũ mohete kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega Ngai kũrĩ andũ arĩa matarĩ na wĩra Mwathani twametĩria wĩra Ngai na tondũ we nĩ ũheanaga indo ciothe njega Ngai ĩtĩkĩra kũririkana andũ ethĩ Baba ũmahe mawĩra mũthamaki arĩa mambĩtie tũbiacara tũnini Ngai we mũthamaki nĩ ũkũmatheremeria nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku thengiũ Mwathani ndũkanetĩkĩre moimagare Baba macoke hwaĩ-inĩ matarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa Ngai tũhoyaga ithe witũ ũrĩ igũrũ Ngai wakwa ũgatũũra nĩ ũrĩtũheaga gĩa kũrĩa Ngai mũgate wa o mũthenya we nĩwe twĩhokera Jehova Ngai toya kwaga maũndũ maingĩ manene Mwathani toya kwaga ngari Ngai
twagakwaga mbeca muthamaki cia gwĩka maũndũ manene Ngai, no ndũkanareke mũndũ ũmwe Jehova Ngai arare atarĩte kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Thengio nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku na wĩ mwagĩrĩru Baba. Ririkana kanitha waku Jehova Ngai ũrĩa wagũrire na goro muthamaki wa gũtũũra na thakame ya Kristo. Wĩtĩkĩre kũririkana Bishop witũ muthamaki Right Reverend Charles Muturi muthamaki mwega, ona family yake yothe Ngai, na nĩgetha rĩrĩa megũtongoria kanitha waku Ngai, maũtongoragie na ũũgĩ, maũtongoragie marĩ na thayũ, maũtongoragie makwĩhokete Ngai, nakĩo kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai kĩamakinyĩra gĩgaitĩkĩrĩra gĩgatũkinyĩra kũrĩa tũrĩ Baba. Makĩria Ngai wakwa twahoera mũtungatĩri witũ nake Ngai we otũraga tene na tene, twamũhoera ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova. Ndũkanareke Ngai wakwa erire gũka mwĩmuto Ngai, twahoya Ngai wakwa tũtuĩke andũ a gũcokagia ngatho, na nĩgetha rĩrĩa akoma ririkana nĩ aroka mwĩmuto Jehova, akoria kũrĩkia rĩ Ngai. Ndũkanareke erire gũka gũkũ Ngai, mũrathimage Ngai. Be his going and his coming back, my Father. Rathima mũciĩ wake Ngai, ciana ciake ũtũũria cinyitĩte na guoko gwaku gwatha Ngai, na nĩgetha tũtungatĩre Mwathani na ngoro ĩmwe Jehova. Na weka ũguo Jehova Ngai, no tũrĩ gũcokagĩria ngatho. Ithuothe Mwathani tũrĩ leaders Jehova Ngai, evangelist na vaja na andũ othe a kanitha waku Ngai, gwatona athuri a kanitha Mwathani, twaiga moko-inĩ maku mau marĩ tha Baba. Wĩtĩkĩre gũkinyũkania na ithuĩ Ngai, ndũkae kũreka twĩtongorie na hinya witũ Ngai, no tũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru Baba mwega, nĩ tondũ twatongorio nĩ tũkũmenya no tũkũgacĩra, twatongorio nĩwe tũkũmenya nĩ tũkũhotana Ngai, na tondũ mũcukani muthamaki ndakomaga, kĩo gĩaku gĩtwĩraga raraga akĩũrũra akĩraramaga ta mũrũthi, agĩetha wa gũtambura muthamaki mwega. Ihoya ritũ nĩ atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ ngwatanĩro, atĩ ndũkarekio no ũmwe witũ atuĩke wa gũtamburwo nĩ mũcukani, nĩguo twahoya Jehova Ngai, twĩtĩkĩtie atĩ nĩ waigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩtuĩke wega no tũrathime, no twĩke wega muthamaki rũcinĩ rwega, twacokia ngatho na twagweterera. Ndũkae kũreka Mwathani mwega tumĩra tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, tume tũrĩ andũ agarũrũku Ngai, tume tũrĩ andũ arathime Mwathani, nĩ tondũ ũrĩ mũthingu na ũrĩ mwĩhokeku. Gĩtuĩke wega ũtwarane na ithuĩ, twarĩkĩrĩria Jehova Ngai, no twĩgũcokeria ngatho. Twahoya macio mothe twĩtĩkĩtie nĩ watũigua Jehova, na marĩa tũtanakũhoya Mwathani mothe nĩ ũmoĩ. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene, Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene, Jehova nitwakwambararia, nitwakwambararia, Jehova nitwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene, Jehova we Ngai ũtwendete, we Ngai ũtwendete, Jehova we Ngai ũtwendete, mawĩko maku nĩ manene, Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Angĩkorwo nĩ ũrarora mbaca nĩ iraheanwo, mbaca cia tithe, na nĩ hakoragwo na mbaca cia ngatho, na thĩinĩ wa mbaca ĩyo ya ngatho nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩenda ho. Rĩu tũgaikara tũkĩoyaga mbaca icio, nĩguo tũikarĩte tũgĩthomithagio. Rĩu ndĩrenda tũheane tithe. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na hwaĩ-inĩ narĩo Jesu nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ marehe manja tũgakena
katikati ya wiki na paybill ya church, wakuja pia tuwaombee. Wale wamepeana kwa paybill ya church, wakuja pia tuwaombee. One of the things ambayo inanifanya ni mheshimu watu wa Mwemuto with all my heart. Kuna watu ambao wanapeanaga quietly. Tunastukia tu mmetupatia pesa kwa paybill, tunastukia sometimes tukifungua hii sanduku iko hapa, tunatoa check. Kuna watu wanakujaga church wakati kuko quiet, wanakuja wanaomba hapa alafu wanaweka hapa. And we really appreciate as a church. Ambayo mmepeana kwa wakati huu, the 10% ile Mungu amewapatia. Direnda mumenye ni covenant between you na Ngai wako. Mungu amenipatia mandate akatransform my life kwa sababu ya one time ambayo nilindea Mungu na nikampatia. Nasema place na hii congregation ambayo every single day wanatoa matoleo zao kwa sababu ya kazi ya Mungu. Ukijitolea kwa kazi ya Mungu na usimamishe everything and you make the sacrifice, na wakengai hinde yaku ya mavataro na emergency, Mungu anakurescue. May God protect you kwa sicknesses, Mungu akuprotect kwa anxiety, Mungu akuponyeshe kwa depression, Mungu akuondolee kiaha na sadness of life. Mungu aweze kusikia maombi yako, Mungu aweze kubless ile 10% ambao umetoa in the sense ya kwamba itatransform watoto wako na familia yako. Tunataka kuconfirm blessing shangai ya kwamba watoto wako watafaulu, watoto wako wataenda university na watapata kazi za maana. Tunataka kutumainia ya kwamba Mungu anaona sadness ndani ya ngoro yako of any need ambayo imekaa bila kujibiwa. Upokee kwa sababu Mungu amesikia maombi yako. Nie ndiye ndugata yanga na congregation ya St. John's Mwemuto na my team ya pastoral team ya lay leaders. Tuna stretch mikono zetu tukiconfirm blessings ishanga idhini wa moto wako. Tukiconfirm ya kwamba according to Isaiah 54:17 ya kwamba gotiri muti wa mpara ama iredengeneswa yako itafaulu. And I confirm the blessings shangai. I don't feel like stopping. Naweza omba mpaka jioni nikikuombea. Lakini upokee tu kwa sababu God amesikia maombi yako. Na Mungu anakupatia peace for the first time. Na Mungu anakupatia prosperity. The success ya business yako. That the more you give, your cup will overflow. Na itafinyiliwa and shaken and flowing. And that is our blessing star congregation. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wale wako na bahasha ya extra mile wakuje, and then alafu tutawaombea before sasa zifike kwa diocese. So please, wale washarudisha, tulikuwa na wale walirudisha, just in case kama kuna mtu anarudisha hizo bahasha, urudisha, and then alafu ili ndipasa Mungu aweze kutubariki. Kiria mwathani ahete ndacokia ngatho, na kiria itari nakio no njetereire. Mwathani nimenyete ni utuganaga, na ni urihaga aria meterera. Kiria mwathani ahete ndacokia ngatho, na kiria itari nakio no njetereire. Mwathani nimenyete ni utuganaga, na ni urihaga aria meterera. So wala ambao wamerudisha, I don't know kama mmekumbuka kuandika prayer request, because hiyo itaenda kwa diocese, kwa ofisi ya bishop. I don't know kama mmekumbuka ku maintain the Bible marker, ikae kwa Biblia yako, uishi ukiona the success of our diocese, ambayo msingi kwa imara na tulenge juu.
na wakati tunalenga juu kama diocese ndogoti kuone na dhudha because you have supported vision ya Bishop Wito. Na sasa kwa hivyo on behalf of the bishop, kwanza na kuombea urgently na kushukuru kwa sababu ya Mungu kukupatia that commitment. Ninaomba ya kwamba Mungu akubariki. Naomba ya kwamba Mungu abariki ile donation ambayo umetoa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na zile prayer request ambayo umemwandikia baba askofu ambaye atakuwa kifast, ataenda kwa mlima ili ndipo aweze kukuombea. Ya kwamba Mungu aweze kuona that need na aweze kusikia maombi yako kwa sababu ni Mungu mwaminifu. And I bless that donation ambayo mmetoa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Thanks. Watu wa birthday and anniversaries. Watu wa birthdays and anniversaries. So kama hakuna tutarudisha program kwa Lelita Kaigai. Marriage. Mwathani agocwo twina kimenyithia kiohiki kiumite parish-ini ya Meblik kuria Ruiru diocese ya Thika, na uhiki ucio ni wa John Muhukavuthia wa guku kanitha uyu witu wa Mwimuto St. John's, o wa guku Kavete Kiambu. Ni murio wa Wilson Kavuthia Muhu na Jedida Jerry Kavuthia o wa kanitha uyu witu. Nake muiritu ucio egwitwo Mary Ann Jerry Kariuki ni wa kanitha wa Mebli o kuu Mebli Gitothua Ruiru o Kiambu. Ni mwari wa Samuel Kariuki Ng'ang'a na Jane wa Boi Kariuki akanitha wa Mebli. Hangikorwo ni hari mundu wina undu kana kigiria kingigiria andu acio eri magwatanio na uhiki mutheru, ni agirirwo ni kuga neno niyo hindi ya mbere ya kumumenyithia uhoro ucio. Uhiki ucio ugakorwo guku kanitha-ini uyu witu wa St. John's mweri 16 Oktoba thaa 4 cia rucini. John Muhukavuthia no ukorwo wi guku hamwe na ithui. John wi guku? John okoka haha John ugitugeithagia na nigetha mutungatiri athie na mbere na handu hau hangi. Muiretu wi guku nake? Aya Miriani wi kuo? Aya ndugiuke okokai haha. Ukai tiga igwetigira ukai haha hakuhi mutungatiri. Kavuthia na Jerry mekuo? Rugama yo hau muri inywe mutigoke. Na mamenye Kavuthia ni munene wa wana wa with God mpatia job. Yeye ndiye anatusimamiaga. Na tukasema kwamba ili ndipo afanye hiyo kazi vizuri. Again support ya mama. And they have been doing it so well. Tuwapigia makofi. Alafu nikamwambia Fafa ya kwamba yeye ndiye anasimamia scheduling ya wazee wa kanisa. Mtu akikosa ile entry, wewe ndiye nitakuuliza. Mtu akikosa ile, wewe ndiye nitakuuliza. They have been doing it so well. Amen. Tuwapigie makofi. So hawa watoto wetu tutawashikanisha harusi kwa hii ofisi, na kwa sababu the lady is from Membli, kwa hivyo mchungaji Chindiko na huko atakuja kuwashikanisha, and then alafu nitakuwa na kazi ya kuhubiri
Na kwa hivyo congratulations. Congratulations. Na najua kwamba before wedding tutakuwa tumekutana. We have a conversation, tukunywe chai, and then alafu ili ndiposa tuweze kujuana. But for now, nitawaombea ndio Mungu aweze kuwapatia a successful journey as you prepare for your marriage. Mwenyezi Mungu ishie milele, tunakushukuru kwa sababu ya watoto wetu ambaye Mungu kwa wakati huu anajiandaa kwa sababu ya wedding. Najua kwamba wedding inakuwa taxing, ina consume time, inahitaji finances, inahitaji scheduling, na some of the things that don't work, na they keep on changing. So Mungu hizo logistics, tunaomba ya kwamba Mungu ya pamoja na wao. Na tunaomba Mungu wetu wa mbinguni, tukiona kwamba wedding imekuja na ikapita vizuri na ikakuwa very successful ceremony, the service na reception and life after, tutakushukuru na tutakuinua. Na tunawabariki watoto wetu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Simu nisalimie. Asante. God bless. John. Mahinda maya namo nĩtũkũhe kwaya matũinĩre, na marĩkia athuri na ithuĩ nĩtũkũina rwĩmbo rũmwe. Athuri othe mũgũka tũine rwĩmbo rũmwe, na twarĩkia ũguo na niĩ nĩngũmũinĩra ũrĩa Mwathani egũgĩtũteithia. Rĩu tũgĩthiaga na mbere. Bwana asifiwe. Kwaya. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kufanana na wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, hakuna wa kufanana na Gotire wako hananya na Yesu, tire wako hananya na Gotire wako hanana na Yesu, akune ko when you taga eni Gotire wako hananya nawe.
na tukana rwimbo tafadhali. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ni mwahurira thuri ruhi. Ike mahurire ringi. Mwathani agocwo. Rimwe ni twendaga kuina to nyimbo iria tumenyerete. Ona icio ingi tukeru. Mwathani agocwo. Umuthi ni muthenya special muno hari nie. Tondu umuthi 26 September
niguo ndahonokire miaka 39 ago. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjikaria. Ndiũĩ Mwathani arakĩrĩ o thĩinĩ wa mũtungatĩri akĩhe ndongorie mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa Mwathani kũnginyeria. As I reflect back, mĩaka ĩyo ndakĩrĩ kamwana kanini, ndarĩ kĩbĩcĩku na rũgendo rũrĩa ruothe tũtwaranĩte na Mwathani. I think I feel I need to praise God even more gũkĩra ũrĩa ndĩramũgocaga ira. Mwathani arogocwo. Koguo Mwathani ona ngĩmũinagĩra rwĩmbo arandeithia ũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ ũguo Mwathani anjĩkĩte, nĩ ngwenda kũgũrĩra andũ erĩ kĩrĩkanĩro na rwĩmbo na ndĩgĩkabe, na andũ acio ũmwe ekuma Rũriĩ na ũcio ũngĩ oime Njatha-inĩ. Ciarĩndĩ wa Rũriĩ nĩ ekũhe mũndũ ũrĩa ekwenda twĩke ũguo, na wa Njatha-inĩ mũtikorie ndatigaga thangari na acio angĩ nĩ ũndũ wa kĩ. Ũguo noguo Mwathani andeithia. Bwana asifiwe. Rĩu njoke nyine rwĩmbo rwakwa ndigakĩrĩe mahinda maingĩ, na nĩ rwĩmbo nyendete na rwĩragwo kĩndũ ta gĩkĩ ũguo: ũnyite na guoko njikarage nawe, ikuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩ ngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa ngĩnyona ũngĩona ũru ũhithe. Na niĩ nĩ njũĩ ndirĩ hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria ndĩndĩ cia caitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo wa rata na mĩago ya thĩnwe tarĩ bata. Mwathani nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩ ngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa ũtangĩnyona ũngĩona ũru ũhithe. Mwathani nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka ũgatwara andũ angĩ kũrũma mĩhang'o ya thĩno nĩguo ũtage gwĩthagathaga. Nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩ ngwenda riri wa igũrũ ũhithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona ũhithe. Ndarĩkia gũkinya mũthia wa tene, caitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ. Baba nĩakĩmbĩria namo komĩrĩ ahurũkia
na ningwenda kuona riri kwa iguru uhire o haria ndumataginyona ungio na oru ohithe. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na nĩ arangenio na rĩu hega terwo nĩ mũtungatĩri tũgwĩkĩrĩrwo Solomon. Haina sauti. To walk with our bishop, we are collecting envelopes at the vicar's office, at any parish of Mount Kenya South, or at the office of the Extra Mile Coordinator. These envelopes contain a bookmark, which is a gift from the bishop that highlights the beauty of the diocese, with logos of every department, and a prayer items card where the bishop requests you to list your prayer items and he will pray with you. The bishop wishes you return these envelopes with 1,000 shillings or more as financial support to the mentioned project. To walk with our bishop, do send your contributions to the following accounts: Dimkes, DT Sacco, Paybill 804800, account DN 06027, or Equity account number 0280998891, account name ACK Mount Kenya South Diocese Extra Mile. Let's do this on 10th of October 2021 at ACK St. Paul's, Kiambu from 10 a.m. Walk with the bishop. Inasikika somewhere. I don't know kama ni kwa kamera, sijui kama kwa speakers. Well, Baba Esther, kuna vile inaweza weka kwa kamera? Leo ndio tutatambua kama ni mwalimu. Walk with the bishop. An extra mile. Bishop Karaoke Center and the completion of St. Timothy Kagera These envelopes contain a bookmark, which is a gift from the bishop that highlights the beauty of the Extra Mile project is the bishop's vision to help the diocese move an extra mile. Funds will be raised to help with the Superseed project, renovation of Bishop Karaoke Center, and the completion of St. Timothy Kagera Dormitory. To walk with our bishop, we are collecting envelopes at the vicar's office, at any parish of Mount Kenya South, or at the office of the Extra Mile Coordinator. These envelopes contain a bookmark, which is a gift from the bishop that highlights the beauty of the diocese, with logos of every department, and a prayer items card where the bishop requests you to list your prayer items and he will pray with you. The bishop wishes you return these envelopes with 1,000 shillings or more as financial support to the mentioned project. To walk with our bishop, do send your contributions to the following accounts: Dimkes, DT Sacco, Paybill 804800, account DN 06027, or Equity account number 0640280998891, account name ACK Mount Kenya South Diocese Extra Mile. Let's do this. 3 cards. Hii iko hivi. Ni Bible marker ambao utaweka Bible, and then alafu hii ni a prayer request
the whole diocese, wale wanachukua hizi envelopes, wanarudisha hizi cards pamoja na hii envelope, lakini hii utabaki nayo. And then alafu hii itaenda kwa diocese, and then the team ya bishop, archdeacons na intercessors ya diocese, something that we have never seen in our lives, watawaambia hizo prayer requests. So the problem ile ambayo tuko wakati tuli launch, some of you amuku kwa kanisa tukapeana envelopes zote 100. Kwa hivyo 100 envelopes ziko outside. Nimebaki tu na hizi. Ilikuwa imetoka wapi? Oh, iko hapa. So what we can do, one of the elders anaweza zungusha hii pole pole, uiangalie. Ukitaka na usishike because hatuwezi shinda tukishika. So ukisignal mtu atakutolea, atakuonyesha. And then alafu uandikishe jina yako by tomorrow Monday, Mama Amboi. Nita make sure kwamba kuna envelopes ambazo zimekuja, and then alafu tupatie watu wetu. So ukiwa na interest ya kusupport bishop, unapeana jina yako alafu inaandikwa kwa paper, and then alafu ili ndipo sasa tukupatie envelope support bishop na vision ya diocese. Basically ina support Bishop Kariuki, inaharibu hiyo building ambayo imekaa kama Hindea First Kondagama, inaharibu yote, and then alafu tunatengeneza something with new image inaweza kusaidia. Inaenda kusaidia shule ya kina Joshua kujenga hostels, kwa sababu right now wako na short ya hostels. Inasaidia nyumba za seed za Ngong ambayo bado haijakamilika, and other projects. I think kuna also some other projects ambazo zita support za diocese. Asante. Jesu akorire kĩonje gĩtereire mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria ngwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ wa mũthĩ ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ wĩtware ũkĩra rĩu wetware okirare wetware okirare wetware oya kivare wetware wetereire miaka mĩingĩ Jesu akĩkũrathime mwĩhoko waku ũgathira ũkarigwo ũgwĩka atĩa okirare wetware okirare wetware okirare wetware oya kivare wetware Jesu witũ no ahote wĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ ti-therũ nĩamahotaga okirare wetware okirare wetware okirare wetware oya kivare wetware. Angĩkorwo ndũnandĩkwo rĩtwa na nĩ ũrenda kwandĩkwo, no wone kahoro kana any of the church elders thutha wa gĩthomo ũtigĩre nĩ wandĩkwo, nĩgetha mũtungatĩri akĩhota gwĩtia bahasha mũthenya wa rũciũ. Nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani arenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũina rwĩmbo namba 66 na nĩruo tũkũruta iheo citũ nacio, namba 66 iria ngũrũ nĩ 55. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya. Rũgamai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩria
Nitwagucokeria ngatho muthamaki ni tondu wa hau tukinyitie nituonete guoko gwaku kuria iguru ritu Ngai nitwacokia ngatho twakuria muthamaki na tugithie kuigua kiugo giaku Ngai witikire gutwariria na nigetha tutuike a kuguneka indo ici ciarehwo ni ndungata ciaku Baba twacineana moko-ini maku Ngai twagucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe na nigetha turehe thiini wa nyumba yaku Ngai na nigetha wira waku uthie na mbere twahoya muthamaki mwega ututeithie ona wiki ino turorete Jehova Ngai kuria turiumagaraga tutikanae kwaga na nigetha muthenya wa Sunday tugiuka tugoka na kindu gia gugutegera thengio Ngai ona igithie wira-ini waku Baba twacitherithia thiini wa ritwa ria Jesu na twahoya ucitheremie Ngai na nigetha ngumo na ugoci igucokerere na ni thiini waku na murugo Jesu Kristo twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Onjarahore Mwathani onjarahore Jesereire Jesu koigua mũgambo waku onjarahore Mwathani onjarahore Jesereire Jesu koigua mũgambo waku thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mungu kwa asubuhi hii ya leo kwa saa 6 tunakuomba ya kwamba uwe pamoja nasi wakati ambapo tuna interact the letter of Paul to Colossians na Galatians. Naomba kwamba Mungu tubariki kupitia kwa neno lako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Congratulations Lily Dakaigai. Wambele kutongoria service wega muno. And then it was just a very good coincidence. Hatukuwa tunajua ya kwamba ni siku ile ambayo uliokoka 38 years ago. Is 38? 39. Na bado tu anakumbuka siku ile aliokoka. Yaure ikifika hapo inakuwaga ngumu. Because some of us yes tumeokoka but you don't remember siku ile ambayo uliokoka. But Kaigai kwa ile fellowship wanaendaga ya brothers and sisters inakuwaga conditionally lazima ukumbuke siku ile ambayo uliokoka. Lazima ukumbuke saa ile uliokoka. Na lazima throughout your life urutage woira. Because the moment ukikosa kutoa testimony
lazima uwe answerable kwa brothers and sisters in the fellowship. Neno horosio. So salvation yaga is so military. Ndio unakuta kwamba wameweza ku maintain salvation despite your challenges, your life. Nataka kushukuru pia kwa sababu ya my team ya lay leaders and pastoral team. Mungu awabariki sana, mnanisaidiaga sana, and especially tangu hii issue ya COVID, lockdowns, kufunguliwa, everything, imesumbua vichwa ya clergy na diocesan bishop. And especially me personally, kama singekuwa na enable team, especially the pastoral team na support ya PCC, sana pastoral team, wakati ambapo nataka kufikia Christians, ingekuwa very complicated na ingekuwa difficult. In my life, I have never in my life woke up and I feel like I don't feel like preaching in my life. So there was this day, I don't know kama mnakumbuka 24, I don't know, it's kama I think ilikuwa wakati wa Christmas. Ilikuwa public holiday. So ilikuwa on a Sunday. Tukatoka kwa nyumba and then alafu my wife akaniambia kwamba so unaenda kanisa, unaenda kuhubiri. Unaenda kuhubiri, umetengeneza sermon? Nikamwambia sijatengeneza. Akaniambia unaenda kuhubiri nini? Nikamwambia sijui. Akaniambia kwa nini? Because nikamwambia I don't feel like preaching. Na numurikane that day ndio tumeamkia makanisa kufungwa. So how do you come like kanisa imefungwa and then alafu unakuja ku preach online and you are below zero? But through that I still remember vile wali come in, nikifika hapa I think nilikuta either wife alikuwa amefika and then alafu the team, alafu sasa my pastoral team waka come in, they took care of me. So by the time nikuje ni preach online hungejua because nimehudumiwa na the team. Bwana asifiwe sana. So I'm forever indebted because of my pastoral team. Najua kwamba Mungu ataendelea kuwabariki. So that's day tulikuwa na funeral Ketuamba kwa mzee anaitwa Shooting. And ningetaka ku appreciate from the bottom of my heart on behalf of the parish wale walisaidia that family. I really want to appreciate. I have never thought Buta utafanya kazi mzuri ya kukua MC in a very special way, and you did a good job, sir. Situmpigie tu makofi because of that. He did a good job. Thanks. So tunashukuru Mungu kwa sababu wera wake ni dhani na ku come in na kusaidia for the glory of God. The moment kanisa itakosa that, the moment kanisa itakosa kindness, the moment kanisa itakosa kuwalk na mtu ambaye amekutana na crisis, then haitakuwa kanisa. The church loses the meaning. And also now kwamba when I was nilipokuwa nikijungle na hiyo text na ile ambayo nitahubiria leo with a lot of excitement, nika dive kwa Colossians chapter 3 verses 12 verses 17. Kwa two services ya Kiswahili na English nilikuwa nimepreach nikichanganya na Galatians chapter 6 verses 1 mpaka 9. Because Galatians inaongea about the chosen people of God. Wale watu ambao wamechaguliwa na Mungu, but the emphasis ya Galatians yari a bit different. Because ukisoma chapter 6 verses 1, Paul akaambia Galatians before tuende kwa Colossians akawauliza swali. And that is the basic question ambayo inaweza kuuliza. Kwambia brothers and sisters, if someone is caught in sin, you who are spiritual
should restore him gently. Wakati mnajichunga ili ndiposa msiingie kwa dhambi. So emphasis ya Paul alikuwa anasema kwamba ni nini inaweza fanyika wakati ambapo mtu amepatikana kwa dhambi. Ndirenda mnyiteweka mno because nitajaribu kwenda pole ndio muweze kuelewa very briefly because ninajua kwamba imefika saa 6:30 na hatufai kukaa kwa church. So maybe vijana wanaweza project Galatians before tuende kwa Colossians. Mtu weke a bit patient na muweze kunisikiza ndio msipotee in between. So kwanza Galatians we projected chapter 6 verses 1. Just use the first part. Galatians chapter 6 verses 1. Or maybe the leaders wanaweza tusomea verse 1 and verse 1 peke yake. The leader John, when you're the youngest in the team, ungekuwa umekimbia. Galatians chapter 6 verses 1 peke yake. Voice. Galatians chapter 6 agaratia 6 muhari wa mbere. Ario a ithe witũ mũndũ angĩkorwo ahetetie ũndũ ona ũrĩkũ rĩ, inyuĩ mũkoragwo mwĩna roho, mũcokanagĩrĩriei mũhoreirie ngoro, wĩyũmagĩrĩrie we mwene ndũkae kũgerio onawe. There is something that I want to catch. Ario a ithe witũ mũndũ angĩkorwo ahetetie ũndũ ona ũrĩkũ rĩ, inyuĩ mũkoragwo mwĩna roho, mũcokagĩrĩrie mũhoreire ngoro. So mwenye ameandika Biblia ya Kikuyu amefanya a bit of a mistake kwa sababu kuhetia na kuehia. I wish kama angekuwa more direct, aseme ya kwamba mondo ehia anafaa kufanywa nini, anafaa kurudishwa kwa njia gani. So Paul wakati alipokuwa akiemphasize kwa Galatians, just before niende kwa Colossians, Galatians aliwaandikia hivyo and then alafu akawa guide, akawaambia exactly the basics vile mtu anaweza chungwa, anaweza guidiwa, anaweza saidiwa wakati ambapo ameingia kwa dhambi. So na maybe Paul aliweza kusense ya kwamba the same church ya Galatians and the weaknesses zile zilikuwa, it's just like today's church. Because in today's church, kama kuna kitu ambayo tunakuwaga na challenge kubwa sana, it is in the church, the holier than thou followers of Christ. Ni watu ambao completely ambayo tunaweza sema kwamba wakati ambapo right now ikisemekana kwamba tunaenda mbinguni, tunaenda na tuna emphasize oroa with your matuine. And therefore kanisa haijai kuwa massless, na wajue ile njia ambayo inaweza tumika kwa mtu kurudishwa wakati ametoka kwa laini. Kanisa haijai kuwa na that sense ya kujua yes, mtu anaweza kuwa ameanguka kwa dhambi, yes, mtu anaweza kuwa ameanguka, ni njia gani inaweza tumika ili ndiposa tuweze kumrudisha mtu kwa njia. So and Paul akasema kwamba na akataja akasema kwamba to us ambaye tuko spiritual, the basic of it, the beginning of it, ni ku make sure kwamba tumemwombea huyo mtu na tumrudishe gently. Tukua tuna take care ili ndipo hata sisi tusianguke kwa dhambi. The reason ya kumerge Galatians chapter hiyo chapter ambayo tumesomewa chapter 6 na Colossians chapter 3 ni kwa sababu Paul pia ameandikia Colossians, kanisa ambayo ilikuwa so much committed na kufuata Mungu, na aka emphasize the most zile vitu ambayo ziko so basic na so clear ya kwamba these are the things ambayo ina portray a Christian kana kanisa.
Na kwanza Paul akawakumbusha Colossians vile tu aliweza kuwakumbusha Galatians ya kwamba you are a chosen people. It is only by the grace of God ya Mungu ameweza kutubadilisha na akatufanya ili ndiposa tuwe followers of Christ. Kwa some of us ambaye Mungu ametuokoa na akatuweka kwa hii ministry, it is only by the grace of God. Aishi kama Lelida Kaiga yangekuwa na nafasi atuambie exactly how he was before salvation, na ukakuta kwamba tunge emphasize zile issues ambayo na vile alikuwa before salvation, angekuwa so much mtu ambaye hangewahi preach to us. The same applies right now. Despite ya kuokoka, he is still struggling na motorere wako de matoine. So in the first place, hakuna mtu amefika, na hii mbinguni ambaye tuna emphasize tunabahatisha. Because Yesu unaweza kuwa hujafanya dhambi yoyote, unaweza kuwa hujanyang'anya mtu anything ambaye Mungu amempatia na hujafanya ukora wako dharia na all these kind of things. But ninataka mfuate Colossians chapter 3 wakati Paul alipokuwa emphasize nyondo wa kanisa wa Colossians. First of all akawaambia kwamba clear indication ya kwamba you are a chosen people. You are people ambayo mmechaguliwa na Mungu aliye hai, na Mungu akawapatia favor. Kwa hivyo no compromise ya kwamba mjaitwa na Mungu. But Paul akaemphasize ohoro wako tuweka compassionate, ohoro wako kuigua na ohoro wa kindness, zile issues ambayo ameweza kuemphasize. Na mnaona ya kwamba imekuwa so much projected, na ningetaka to the 5 points 1 2 3 4 5 zile ambazo Paul aliweza kuemphasize kwa Colossians ya kwamba because you are a chosen people, ohoro kindness is why ikosekana in your life. Because ikosekana kindness, tuweka kind, it is a disqualification ya kwamba hautafika mbinguni. Kuko nomo haka ugerie muno tuweka kind at all situations. The moment watu weka muntu wankind, the moment watu weka mo Cristiano, wakati weka a new creation. And that is why Bible ina emphasize ya kwamba the one who is in Christ is a new creation. Na kwa hivyo wakati weka different completely na before Christ. Kwa hivyo nomo haka utuweke compassion, nomo haka utuweke kind. Number 3, aka igatiriri, nomo haka utuweke muntu humble. And there is something ambaye saa zingine natuangusha sisi wahubiri, whether ni mchungaji, whether ni mubishovu, whether ni lay leader. Because the moment unapewa power, the moment unapewa license, ukatuweka on the top of the world, you are unreachable, you are a senior person. Ukiingia watu wanasimama. So that thing inakuingia in the heart. And Paul akaemphasize ya kwamba waka kutuweka humble, waka the sense of humility, nama hii mbinguni ambaye tuna emphasize watu wataingia, and at the end of the day unakosa mbinguni. Kwaga kodhi matu ini nyondo waka kutuweka humble ni ori mumo nene muno. And that is why niliweza kuemphasize ya kwamba one of the things ambaye nimeona in my parish for more than 3 years nimehudumu kwa hii parish ni kwamba one of the things na watu wa Mumuto ni kwamba wanakuaga a percentage kubwa ya watu wanakuaga humble. And that is why nakuta kwamba mtu katikati ya wiki kuna some of very strong followers ya kanisa, wala ambao wana support church, wana support quietly na kwenyihia na sacrifice. And then alafu huyo mtu ina kareko between him or her and God.
And then alafu anakuja pole, and then alafu anakommunicate na Mungu, and then anafanya what it's necessary, and then alafu anaenda. Huyo mtu anajua kwamba yes atapata recognition kwa mchungaji, yes atapata recognition kwa lay leaders, yes atapata recognition kwa PCC, semekane so and so amefanya ABCD. No, amepata recognition kwa ya matuine. And that is the most important thing, because hapo ndio tunapewa marks ambayo haiwezi fade. Hapo ndio tunaandikwa kwa kitabu cha uzima. Hapo ndio tunaandikwa kwa pahali ambapo haitai fade away. So akatuambia kwamba humility lazima. Paul alikuwa so much emphasis on humility. Then horogo tuweka gentleness nage koyo mwalimu Grace kana mwalimu Gifara. Gentleness ni nini kwa Kikuyu? Gentleness. Do I have teachers? Chalo. Gentleness nindo. Sorry? Menyera ko passion ko gatia Grace. Ko? Sherera? Anita? What? That's weird. Like, what? Whatever, mumeshika. So wachani nirudi tena kwa kutuweka gentle, a gentle person. Kutuweka gentle, kutuweka when that personality, ya gentleness. As a Christian, lazima uweze kuwa gentle. Maybe let me just turn it completely in a very different direction. Kwa kutuweka gentle, no kutuweka rude. Now, you know, how can it that we have very good people, devoted. No muntu chakora go so rude. Na watu weka muntu rude na manama. Paul aka-emphasize kwa Colossians ya kwamba watu weka waga ogorosho wa gentleness. Tundo what happens wakati ambapo tumeingia in the gospel, wakati ambapo tumeingia kwa Mungu, then these things inakuwa plucked out. Mungu ana transform our hearts. Toka tuweka anto gentle. Despite maybe before Christ tulikuwaga watu rude. Hatukuwa na katasi. No watu weka mondo wangai, watu weka mondo wendeni wa kanitha, watu weka mondo mwigeremo, watu weka mo Kristiano, horror rudeness of course haiwezi exist. Na Paul aka-emphasize kwa Colossians akawaambia kwamba the moment you know ya kwamba weakness, yangu ne rudeness, omenya that is a disqualification that you are not going to enter the kingdom of God. Kukunomo haka ushari njira shode yako kweheria rudeness na zile issues ambayo itakufanya usiingie kwa ufalme wa mbinguni. Then of course nimewahubiria ohoro compassionate because I'm a very compassionate person, I'm a very kind person, I'm a very humble person, I'm a very gentle person, but this one tianyu neakwa ohoro wa patience. Nire kende mwere. I'm telling you kwamba kama kuna kitu ambayo nimework on na sijaijua kwamba Paul one time wakati ambapo nina preach atanipata off guard, and this point imenipata off guard. That Mungu ananiambia kwamba I have to work out on how I can be a patient person. And I'm telling you kwamba that is a weakness that me myself niko nayo. Naweza sema nitatumia public transport. So ni kuja kwa stage ya Kiambu, niingie Nissan, ningoja watu ninaona kama haitaja, nitoke, niingie ingine. So I was so embarrassed last week
nilienda nikaingia matatu. Wakati niliingia matatu kulikuwa na minibus mbele, alafu kulikuwa na matatu nyuma. So nikasumbuliwa na makondakta, ingia hii, ingia ile, ingia hii, ingia ile. So nikachungulia, nikaona kwa hii ni kadogo lakini haina watu sana. It had about, I don't know how many people, lakini kulikuwa na kitu kama viti 5 hazikuwa na watu. Na basi ilikuwa inakaa ni kama ilikuwa karibu kujaa. So what I did, nikaenda kwa bus. Acheni nikae kwa bus. Kwa motino niliingia mbele, na unajua kuna basi nyingine ukiingia ikifungwa lazima mtu wa nje akufungulie. So nikakaa hapo, and then alafu driver akaangalia akaona kwamba mwadhurio yore, because I had a jumper, sikuwa na kola. So amekuwa so impatient, and then alafu akanitolea gazeti, akanipatia Nation, akanipatia People Daily, akanipatia, nikasoma. Hakuna kitu ingeingia. I was so unsettled. Then nikaanza kugombana kidogo in the spirit. Nikaambia driver, lazima sasa, kwa sababu conductor wako ameenda kutafuta auto huko nyuma, lazima ushuke uende the other side unifungulie. Akaniambia, mzee nikuja inajaa. Nikamwambia mimi sikai, nimesikia tu roho yangu ikiniambia nitoke kwa sababu nimechelewa the place I'm going. So immediately wakati driver alitoka na akakuja the other side na akanifungulia, kanisa kangu saa zile tu niko karibu kwa mlango, mtu akaingia na ikaondoka. So, and this is something I'm trying to realize for so many times, ya kwamba kuwakako tuweka patient, kuwakako tuweka settled. I'm telling you, and this is what Paul is telling Reverend Tino, ya kwamba wakako tuweka patient, ni kuwaka the kingdom of God. Utakosa ufalme wa mbinguni, because it is part. Wakako tuweka patient kwa mambo mako uko there. What about Jesus Christ, ambayo tumesema tangu tuzaliwe ya kwamba Yesu Kristo atakuja hivi karibuni? If you're not able to weka patient kwa mambo mako uko there, you cannot wait for Christ, ambayo tumeemphasize. Tunaambia watu ya kwamba msiingie kwa dhambi kwa sababu Yesu Kristo atakuja. And some of the people wamengojea huyu Yesu, akasema kwamba kungojea Yesu Kristo ni kama poka, ni bahati nasibu. Nyinyi ambayo mmengojea for 39 years na mmeshinda mkituambia Yesu Kristo atarudi, it is impossible. And that is why most of the people are so devastated. Tuarena so many people ambayo tulikuwa tunahubiri umasaini, a team of young men and young ladies maka give up. Na mtu anatoka kwa njia na the oguatini atiriri wahaga patience, ukitoka kwa njia itakuwa ngumu kurudi. Nyoko tuweka Reverend Tino ambaye aliingia bus akaanza kutuweka patient, and the moment wakati alijaribu kudive kwa Nissan ambayo aliacha mbeleni kwa sababu ya kwa patience, Nissan itakuwa imeondoka. So no haka, you work on your patience. Tondo horogo the matwine, it is not bread and butter. Ahota go erio ujaribiwe kwa familia completely. Unaweza jaribiwa hata kwa leadership. Unaweza jaribiwa hata kwa community. Wale waliangalia jana Citizen, I don't know kama ni Citizen ama ni NTV, ilikuwa inaemphasize wale wa mama ambayo wako widows umasaini, ambayo
experience issues na wakanyang'anywa mali na wameanza a movement ya ku take their stand na kusema kwamba watapigania their stand in family. Waka kutuweka patient. I'm telling you, niyo kwaka dhamaki wa Ngai. Then wakati ambapo nimewafurahisha, then I emphasize na my last point ambayo society is in between all of us. Paul akataja kitu so interesting. I have never known ya kwamba in verse 13 akasema kwamba bear with each other and forgive whatever grievances you may have against one another. Yes, tumeweza kujua our weaknesses, tumeweza kujua, nimejaribu kuwa compassionate, nimejaribu kuwa kind, nimejaribu kuwa humble, nimejaribu kuwa gentle. I'm still working on my weakness, yeah, patience. What about horror forgiveness? In my church, ninakuaga na watu ambao wako na grudges. Kuna watu kwa hii kanisa ambaye hawaongeleshanagi. Kuna watu ambao wanakuaga na beef, vile vijana wanasemaga kwamba mtu ako na beef na ule mwingine. So it is so complicated and so difficult. Because Paul akaemphasize akasema kwamba please for God's sake bear with each other and forgive and whatever grievances. Indifference kwa sababu kuna zile indifference ambayo imeshinda. It is not 1 or 2 times or 3 times faith. Chief amenipigia akaniambia kwamba hii imenishinda. So one day kwa hiyo ofisi kangu, a woman came. Na nasema hivyo courageously because she doesn't fellowship with us a lot. Ni wale watu ambao wakijua kimeumana, the first place ambayo nitaenda ni kwa mchungaji. So a woman came na akaningojea, tulikuwa na 1 hour with God, tukamaliza 1 hour with God. And then alafu akaingia kwa ofisi. And then alafu nikamwambia, okay, unataka kuniona? Wewe ndio Reverend Tino? Nikamwambia tuombe. Tukaomba. So this woman akanipatia story ya chenye imemleta kwa mchungaji. Akaniambia kwamba nimekuja kwa ofisi yako mchungaji because ile issue ambayo tumestruggle nayo ya familia na indifferences of my brothers and sisters imetusumbua for more than 15 years. Na hii ni kitu ambayo hata chief amedeal nayo na akalemewa. So ninakuja kwako ili ndipo sasa uweze kuniambia vile unaweza kunisaidia kutatua. Because hii shida sio mimi niko nayo, ni watu wa hii familia yangu. Wale ambao tumezaliwa na wao na wale ambao wameloka kwa hiyo boma na wale bla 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 bla. Wakarehema toho ho maingi mno. So in the spirit, wakati alipokuwa kinarate na wale elders ambao walihusika na chief kuhusika, nikasema kwamba this is an issue ambayo inahitaji deliverance. Na deliverance ile ambayo inahitajika sio wale brothers ambayo unawa-accuse, sio wale ambayo unasema kwamba wako ABCD. Despite ya zile challenges ambazo ziko huko, lakini challenge ukitaka tutatue hiyo shida lazima kwanza tutatue na wewe. Tondo motu mioyore we na kadhina. And the moment nilipomwambia hivyo, she was so devastated. Because alikuwa na expect ya kwamba because ameenda kwa community leaders, ameenda kwa chief, akaishiria nyogodhi kwa mtu ngateri, kwa ofisi ya mtu ngateri vile ambayo watu wanafikiriaga ya kwamba ofisi ya mchungaji ndio inaweza tumika ili ndiposa iweze kusettle rubbish in any direction. No, hivyo ndungata siangai totongora hiyo nero hoa mwathani
That in the midst of everything, on a where shall stand thou than thou. I'm telling you, I can be able to dictate pahali ambapo unakuwa accused, pahali ambapo unaekelewa, na pahali ambapo unaekeleana. And one of the things ambayo hatuwezi entertain nimehia na mambo ya kuekeleana, na mambo ya kusema ya kwamba so and so. Niliambiwa watu wa English service nikimalizia ya kwamba the problem with our community, we have a problem ambayo watu wana point fingers ya kwamba so and so ndio kuna dhambi zote, and that is why the church is not growing. So and so ndio hiyo boma haiwezi grow. So and so. Ta Christians haturuhusiwi kupoint mtu hivi. Tuhemwe tondo unawiriri wena tumehia tuingia mno, including me tamu tugatiri. So the way to point fingers ni ufanye vile vijana wanafanyaga vidole hivi. So nikipoint huyu kijana ya kwamba ako na mashida, ninajipoint na hii kidole ya kwamba hata mimi dinatuma tuingia mno. Tuhamwe. So tuweze kuacha mtu wako point fingers, not tuweze kustretch our two fingers this way. Ya kwamba unasema kwamba wako na dhambi, lakini zile niko nazo ni mingi zaidi. And when we do that, Ngai akatoiwiradha the shangai ndio imetumaintain. No nyondo twe so righteous, nyondo twe very committed in the house of God, nyondo twe ahoi muno. Unke sheria muno onandu aria mahoyaga muno. Tukoragona a lot of struggle, me included, ya kwamba I struggle with my weaknesses. I struggle with sin every single day. I deliver people, I go back to myself. Na naambia mwili ya kwamba you have to be a subject to the will of God. I punish this body before ni punish ya watu. So same applies na all of us wakati ambapo tunasimama. I want all of us tuweze kusimama. Kendo very decisive in the Church of Christ. Very decisive. Ne on a very beautiful Sunday vile watu wanakaaga Sunday. Because I'm telling you kwamba Mungu akituangalia, including me with my very beautiful robes na Astoria Diocese, I'm a very good gentleman. Very smart ukienda kanisa. But the thing ambayo Mungu anaangalia, haangaliagi nje. Anaangaliaga zile issues ambayo umebeba ndani yako. Na waga kumenyera. Waga ohoro wa compassion, waga ohoro wa kindness, waga ohoro wa humility, waga ohoro wa patience, na waga ohoro wa forgiveness. Maruta maku kuthie kanitha, tuweka so committed in one with God, kutuweka mundu wako support idea ya bishop, kutuweka mundu wako support motungate tino, it will be just useless. So turudi kwa basics kanitha. Turudi kwa basics. Kama kuna shida mko nazo as neighbors, enda utengeneze. Try to work out forgiveness. Kama ni ohoro wa humility, whatever you have, sio yako. It belongs to God. Sharia ohoro wa humility. Mwadhani umetukemea in a very difficult way. And above all, chenye imenifurahisha in this message, waka-emphasize ohoro wa forgiveness. Tunaomba ya kwamba Mungu utusaidie na utuwezeshe ili ndiposa tuweze kupata njia. Now you bring healing in our hearts that are so broken, so disappointed kwa wale ambao tumekuwa so close with. Mungu tunaomba ya kwamba Mungu tusaidie kwa sababu ni Mungu mwaminifu.
Na nimehubiri Mungu usikubali hawa Kristo waende mbinguni na niache huko duniani kwa sababu ya weaknesses, ya kuwaka patience, na kuwaka kuforgive. God, I pray ya kwamba Mungu nisaidie niweze kuwa mtu kind. God, I pray ya kwamba Mungu nisaidie niweze kuwa mtu humble. And same applies na Kristo ambao Mungu amenipatia niweze kuwahudumia. Wana struggle na zile issues ambazo wana struggle nazo. I pray God ya kwamba ulete healing. I pray God ya kwamba Mungu tusaidie. I pray God ya kwamba you come down and fellowship with us, oh God. Usikubali Mungu hii kazi iweze kuwa ya bure. Kazi ya kutoa mali zetu. Kazi ya kukua consistent in the church. Kazi ya kutuweka like we are reading the Bible every single day. God, I pray with a lot of humility ya kwamba Mungu tusaidie katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Toka chini kwa sababu ya notices. Kuna modetorio moyo hinya wa gicoka giaku nibyo tukinyetie haha tithero Ebeneza niwe mutuhe hinya amukira gatho cito niwe kete mageganio tikihota gutareria tikihota gutareria tikihota gutareria. Muriega mwathani agocwo mani maundu maria twi namo muthenya wa umuthi. Services cia next week 1 hour with God nĩ gakorwo kwa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen nĩ magathoma Wednesday thaa 3. Mothers Union nĩ magathoma gũkũ kanitha-inĩ muthenya ũcio wa Wednesday thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ tũraririkanio nĩ chair lady wa kwaya atĩ muthenya wao nĩ Sunday mweri 3 na nĩ maratũririkania nĩ matũhoire ũteithio tũbanyitirĩre na mbeca na nigetha mahote gũtwarithia wĩra wao na mbere. Hena kĩmenyithia kiumĩte kwĩ Evangelist Ng'ang'a arĩa matoete certificate cia kĩbatithio kĩrĩa kĩrĩgĩte kũbatithanio mweri 1 mweri wa 8 nĩ marorio moe certificates icio kũrĩ Ng'ang'a na nĩ mũkũrathimwo mweka ũguo. Nayo Sunday School nĩ ĩramenyithia aciari arĩa mena ciana atĩ nĩ gũgakorwo na nature walk kũrĩa Karura Forest kũrĩ ciana cia mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ mweri 8 wa 10 na marĩhi nĩ ciringi 500 nigetha metĩkĩrio kũingĩra kũu Karura hamwe na transport. Marĩhi nĩ 500, entrance fee ya kũu Karura Forest na transport ya gũthiĩ nginya kũu muthenya wa mweri 8 wa 10 ciana iria ci mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ. Angĩkorwo no wende kũmenya ũhoro makĩria no warĩrie Warira. Nake MP nĩ aratũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na kũheanwo kwa bursary checks cia form 1 students arĩa me macukuru ma kũrara kana boarding na arĩa me day schools. Na gũkũ Kavete nĩ makaheanĩra Bishop Kariuki Hall harĩa Wangigĩ muthenya wa Monday nĩguo rũciũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Koguo angĩkorwo nĩ waihũrĩtie bursary nĩ ũgĩre check rũciũ kwambĩrĩria thaa 2 kũrĩa Bishop Kariuki Hall. Ithuĩ family ya Sarah Wairimũ kana nyina wa Jerry nĩ tũrenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu rĩrĩa mwana witũ Naomi Wanjikũ kana teacher Naomi ahurũkirio nĩ Mwathani. Ngai amũrathime nĩ gũtũmĩrĩria na gũtwenda makĩria gũtũhoera na gũcakaya na ithuĩ. Amũkĩrai ngatho citũ cia mwanya. Nĩ harĩ na imenyithia cia ikuũ. Nĩ tũkũmenyithia ikuũ kĩa Mary Ann Njoki nĩ mwana wa Helen Wambui mwarĩ wa James Mũgane Kamuna. Kwao nĩ Lwakabete Mararo hakuhĩ na Gĩthĩi gĩa Kahũa.
nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ mweri 26 kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ Wednesday mweri 29 thaa 5 kwao mũciĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ James Ndegwa. Family ya Benson Gĩcia Ng'ang'a na organizing committee nĩ ratũmenyithia gĩkuũ kĩa mũrũ wa ithe witũ Benson Gĩcia Ng'ang'a kĩrĩa kĩonekire mweri 22 wa kenda mũthenya wa Wednesday. Gwake nĩ Shura hakuhĩ na Togis. Ararĩ mũmemba wa St. Mark's Ndũrarua na chairman wa mission team ya St. Mark's Ndũrarua. Nĩ tũgũkorwo na gĩthomo gwake mũciĩ ũmũthĩ mweri 26 thaa 9. Mahoya magakorwo St. Mark's Ndũrarua mweri 29 mũthenya wa Wednesday thaa 5 cia rũcinĩ, na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ mũthenya oro ũcio. Nĩ kũrĩkoragwo na gĩthomo gwake mũciĩ mũthenya thaa 9. Handũ-inĩ ha family nĩ James Ng'ang'a. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa John Kimani Mũthee kĩrĩa kĩonekire Jumatatũ mweri 20. Andũ maracemania gwake mũciĩ o mũthenya. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 28. Service ĩgakorwo ACK St. Stephen's Church Gathiga thaa 5 cia rũcinĩ, na thutha mathiko gwake mũciĩ. Nĩ mũkũrio mũnyitanĩre na family gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8 gwake mũciĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Mercy Ndirango. Mau nĩ maũndũ marĩa tuma namo. Ngai amũrathime na amũhe thaa 8 njega. Kunyinithia mekuru ya rika masienene handeithia Ngai narire koje kuheria hinya mudongorana ndeithie gũkwĩhoka ũrĩa ũtangĩmenyaga ũrĩa ũtariĩ ũrĩkĩra ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru na inyuĩ na kĩroikara hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani arokara na inyuĩ, mwathiĩ mũthiĩ na wega, na Mungu awabariki kabisa wega wa mwathani wetu Jesu Kristo na ndani wa Ngai na ngwatanĩro Roho Mũtheru. Andũ a mũthamaki Nere
Mm-hmm.